Andũ acio arĩa maroimĩte Maai Mahiũ magĩũka Nairobi no makinya ndaraca-inĩ ya Kamandũra marĩ na rori ĩrarĩ mbere yao marakwama. Hau niho marakuũkĩirwo atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩteithia o tiga gũikara ngari-inĩ metereire mũndũ ũngĩũka kũmateithũra. Ngari ĩrarĩ mbere itũ tũrona nĩ yegata, tũgĩcia nĩ kũrĩra ũrĩra jamu. Rĩu ngari nayo wageria kũgata ũkaigua nĩ ĩrarega kũgata, wanyita mburĩki ĩkaga kũnyita mburĩki, nĩguo tũragundũrire already nĩ tũingĩrĩte maĩ-inĩ. Maraire maĩ-inĩ macio na kwaroka gũkĩa anake erĩ moĩ gũtubĩra nĩo mokire kũmahonokia, makiuga maĩ mararaha hau tondũ mĩtaro ya gũtwara maĩ nĩ mĩhinge nĩ ũndũ wa waki wa bara ũrĩa ũrathiĩ na mbere handũ hau. Kwa ũrĩa tũkorire ngari Toyota Vitz na Premio cigatĩte maĩ-inĩ na nginya ndereba akorwo ndarĩ ho wa turere ĩrĩa. Ngari ciothe iroka igakoma, tũrenda kũmũhoya ũrĩa mũngĩtũteithia maĩ maya ũrĩa mangĩthiĩ marutwo handũ harĩkũ, marutwo handũ haha. Nakuo mwena wa Suswa kaunti-inĩ ya Narok ngari imwe nĩ ĩrathereririo nĩ kĩguũ na aikari matirarĩ na wa gwĩka o tiga kwĩrorera mũtino ũcio. Mbura ĩyo nĩ ĩratũmire thabarĩ cia aingĩ ĩgagae tondũ athii marambire gweterera maĩ mahũe. Mbura ĩyo ĩrathararirie waki ũrĩa ũrathiaga na mbere barabara-inĩ ĩyo na kũrũnda karagita. Na rĩu rũhonge rwa bara nĩ rũroria matereba memenyerere kũrĩa maragerera. Nakuo mwena wa Garissa mũndũ ũmwe nĩakuire thutha wa gũthererio nĩ rũĩ rwa Tana. Mũndũ ũcio ũrĩa ũrakoretwo andĩkwo mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũcio oima na aruna ake erĩ arĩa mahonokire ciarĩra. Tulikuwa vijana watatu, mimi na huyu amekufa na huyu. Sasa wakati tulifika kwa deep tukaingia kwa maji yenye inatuzidi kuongelea. Tukaanza kung'ang'ana sasa, kila mtu anajiokoa. Tukang'ang'ana na maji sasa, sisi tukapanda kwa miti. Mimi nikaenda kujishikilia miti, huyu ndugu mwingine akajishikilia. Kupanda kwa miti huyu mwingine ikakuwa hatumuoni. Mĩciĩ 1200 ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Tana nĩ mathamĩtio na gũtwarwo kũndũ kũngĩ gũgĩthemanwo na ũgwati wa mbura ĩrĩa ĩroira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.